Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina hinya wa Ngai no tugi wa Ngai witu ni ujiganite mwathani arogocwo wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wi karibu sana thiini wa kigongona-ini kia Ngai witu mutura muoyo na ni kigongona kiria twihokeirwo ni Ngai kia mahoya ma rucini tuteithĩtio nĩ Ngai tukamenyererwo nĩ Ngai na tukagia na wihokeku wa Ngai wi karibu sana aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya ona aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja Ngai witu amũrathime na mwĩke wega na Ngai witu amutoranirie maũndũ-inĩ mothe wega no tugi wa Ngai reke okorwo ri hamwe na ithuĩ rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ndarahũrwo nĩ Ngai wega ndina thayo na ndina gĩkeno na menyete gũkũ thĩ ndĩkuo tu gwa kahinda kanini reke ngenie Ngai ũyũ ũthurĩte na akanyamũra Ngai ũyũ ũtacenjagia Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩgetha akahe muoyo wa tene na tene mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mũtorania nĩ tondũ nĩ atũtoranĩirie wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe thayo wa Ngai witu uikare hamwe nawe wihokeku wa Ngai witu uikare hamwe nawe kiugo kia Ngai witu kirogutongoria muthenya no tuku kiugo kia Ngai witu kiroge iguru riaku hitho cia Ngai witu ciroge iguru riaku uhithuririo maundu maria mari thiini muno nigetha utorania wa Ngai witu wonekane Ngai arohonia andu aria othe maraturwo aria maraturwo ni ciega cia mwiri aria maraturwo ni maitho aria maraturwo ni nda aria maraturwo ni moko mugongo aria maraturwo ni ciega ciothe iria itungataga Ngai ciega cia mwiri iria ikenagia Ngai na njira ya kumugoca Ngai witu aromuhonia ndambararia moko makwa na iguru ngiario honio uria Ngai witu arekagiriria kuma giti-ini giake gia tha tuiguirire tha mwathani mĩrĩ-inĩ ĩno itũ eheria mĩrimũ ĩrĩa ikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ eheria stroke thĩinĩ witũ eheria diabetes thĩinĩ witũ
eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa mwathani wakwa gũtiramakania tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe mwathani na matirahota kwĩgarũra. Ndatheria mĩtwe ĩno itũ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ nda mwathani, eheria ruo rũrũ mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ moko-inĩ mao. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega, andũ aya marahũkĩte makĩiguaga ruo, Ngai mehererie ruo rũrũ. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, we mwene riri na mwene ũhotani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũthamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rũtaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tũhonerie andũ arĩa marĩ na ruo. Wĩgocithie rũcinĩ rũrũ Jesũ, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Honia andũ aku mwathani, honia andũ aku Ngai. Rekereria hinya wa ũhonio, rekereria hinya wa ũtorania, rekereria hinya wa kuohorana. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkareke yonje, meciria maitũ ndũkareke magaige nĩ tondũ wa ruo. Ndũkareke ngoro ici citũ itaranie, ndũkareke ĩno mĩĩrĩ itũ yakanwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke nyitwo nĩ ũrugarĩ wa mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, twathaithanĩrĩra andũ othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwaru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na ruo mwathani. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku, we mũrĩithi mwega mũthamaki wa thamaki. Harũrũkiria hinya andũ aya nĩgetha matũre makwĩhokete na mamenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesũ kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtorania waku mwathani. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru,
theru tutikoinamirira ngai cia mihianano tutikoinamirira ngai cia andu kiumbe tutikoinamirira ndume na mwiri na thakame niwe nguinamirira muthamaki wa thamaki niwe ngugoca rucini ruru niwe ngwihoka rucini ruru niwe ngutugiria rucini ruru nindakunenehia nindakwambararia Jesu muru wa ngai uria wi iguru muno njiguirira thana hotane muthamaki uturo-ini uria ndihotanira ruo-ini ruria ndihotanira thina-ini uria ndinaguo hotanira andu aya ruo-ini ruria mari thiini waruo undu-ini uria mari thiini waguo mahotanire mbara-ini mari thiini wacio mahotanire ni tondu ni uri thana wi mwihokeku wi ngai utacenjagia na wi ngai utagarurukaga wi ngai uikarire giti gia tha wi ngai uikarire giti gia utheru wi ngai uikarire giti gia uthingu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku ngai kigongona kia matu-ini nindariambararia rucini ruru cera micii andu aria mataraigua wega cera mathibitari-ini mwathani uiguirire tha athuri aya uiguirire tha atumia aya uiguirire tha anake na airitu na ciana nyinyi aya mari na ruo ciĩga-ini ciao aya mari na ruo runene mĩĩrĩ-ini yao aya matarahota kwĩgarũra no magarurirwo aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira aya mari ICU mwathani maririkane aya mari macini-ini ngai ndagũthaitha maririkane aya mari ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane ndamaneana moko-ini maku we ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ririkana andu aya mwathani mehererie ruo ruru ruri kiriga mehererie mathina maya mari kiriga mwathani hotanira andu aku ngai wa iguru hotanira andu aku muriithi mwega hotanira andu aku Jesu kigongona githeru we wi ngai utacenjagia we wi ngai utagarurukaga we wi ngai uikarire giti gia tha we ngai uikarire giti gia uthingu we ngai uikarire giti gia utheru we ngai mwihokeku nindakwambararia muno nindagutugiria muno nindakugoca muno we ngai uiyirwo ni tha we ngai uiyirwo ni utugi we ngai uiyirwo ni uhotani ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo muno ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ndakwambararia na ndoiga ni uri hinya ndakwambararia na ndoiga ni uri uhoti ndakwambararia na ndoiga wi mwihokeku we wi ngai hamwe na ithuĩ we wi ngai hinya witũ we wi ngai mwĩhoko witũ we wi ngai gĩkeno gitũ nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti mwathani twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ twanathinĩkanio mwathani twanenda kũharaganio ngai no wanatũtirĩrĩra wanatũnyitĩrĩra ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ririkana mwathani niĩ ndĩ wĩra wa moko maku athuri aya nĩ wĩra wa moko maku atumia aya nĩ wĩra wa moko maku anake na airitu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha ngai wakwa mwathani wakwa we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ ndakwĩhoka rũcinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gariũra na mwathani na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ rũa na arĩa mararũa na ithuĩ rũa na thũ cia wĩra waku rũa na thũ cia kiugo gĩaku rũa na mena Kristo rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio ngai wakwa mwathani wakwa arĩa manarũgama arĩa manenda gũthũkia arĩa manenda kũharagania Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto wanatwarĩria na cioneki wanaguũria na njĩra ciaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani ndakwambararia mũno ngai
ndakwenyihiria muno mwathani, ndakugoca muno Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira, ni ndakugoca muno muriithi mwega, ndakwambararia na ndakwihoka, gutire Ngai ungi tawe, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru ria mawira mao, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo Ngai wakwa iguru ria micii yao, iguru ria ciana ciao, ndaria kirathimo iguru ria uturo wao wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Wigocithie we Ngai wa iguru, wigocithie we muthamaki wa thamaki, we muriithi mwega wionanie, we Ngai uria tutungataga wionanie, uka Ngai kigongona kia matu-ini, waririe ngoro citu na meciria maitu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri andu maneririria tuthinikanite, ndukanareke tuthinikane. Ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie mũthamaki wa thamaki. Thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinikanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, barathi ciao, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku ni itheru na riri hinya. Ithuĩ tũrĩ mwena waku Jehova, tũrĩ mwena wa ũtungata waku, ritwa riaku rirotugira. Tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũro. Twambararia ritwa riaku mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wigocithie Ngai kigongona kia ma, wigocithie Ngai kigongona kia matu-ini. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi moko-ini maku mwene thayu, twi moko-ini maku mwene gikeno, twi moko-ini maku mwene uhoti. We niwe Ngai uria twendete, na tutire Ngai ungi tukuinamirira kigongona-ini giki. Tutikuinamirira Ngai iria cinamagĩrĩrwo ni andu, tukuinamirira Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, tukuinamirira muthamaki wa thamaki. Ngai iria itungatagwo nigetha iheane mbeca, Ngai iria itungatagwo nigetha andu megane na meyone, icio tutigutungata. Tugutungata Ngai mwinyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tuhoyaga akaigua, Ngai uheanaga, Ngai uhonanagia, Ngai wikaga maundu manene. Twanĩrĩra tuiga gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire ugoci ungi ta waku. Ngai tigwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, tũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kigongona kia ma. Ritwa riaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kigongona kia matu-ini, nĩ thengio Ngai kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-ini, kigongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kigongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kigongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-ini. No gĩathĩ kĩa andũ kuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Ritwa riaku rirotugira. Kigongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kigongona kĩrĩa gĩaku gĩtingĩcenjia, ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igongona ici no itĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩre andũ maũthĩ. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo mũno, ritwa riaku nĩ rĩrĩ hinya, ritwa riaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ndahoya ũnyite guoko rĩwe mwathani, ndahoya ũndongoria rĩwe Ngai wa igũrũ. Ritwa riaku nĩ rĩrĩ hinya, ritwa riaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Good
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Ino ni Theophilas TV, Murata wa Ngai. Mwana
Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwamba kũgoca Ngai. Gaka nĩ gekũgwa nako. Nĩ karonjire gaka nĩ konju. Karacokirie ngakonja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kwĩra nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria rwĩmbo, na nĩ wega gwĩtaũkwo, na nĩ wega kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, no ririkane nĩ ndakwĩrĩte Jeremia nĩ ĩcenjagia kuma Jeremia 15. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 nĩ tũgũkorwo na maũndũ morutani mangĩ maritaritũ hanini na me thĩinĩ mũno, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka na nĩ tũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ atũhete hinya na ũhoti, na nĩ njũĩ mũbango ũrĩa Ngai witũ enaguo nĩ mwega na nĩ ũgũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Ndona kĩrĩa ngwendaga kuona. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 harĩa kamũra-inĩ ka 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, anga nĩ ũregete Juda o kũmũrega, anga ngoro yaku nĩ thũrĩte Sayuni biũ. Nĩkĩ gĩgĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩe thayũ, no rĩrĩ hatirĩ wega ona ũrĩkũ wonekaga. Nĩ tũratwarana. Ona tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio, na no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Tũreterera Ngai atũhonie, no thĩinĩ witũ no kũgegeara gũtheri kũroneka. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩkĩ gĩtũmĩte Mwathani ũtũhũre ũũ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũgererie ruo-inĩ? Ũngĩrora kuma kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha gatũingĩrie Jeremia 15:16, nĩ mabuku mamwe ma marĩa mena ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũkũ-understand ruo rũu na nĩ ũkũrũnyita na nĩ ũkũrũkua. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgĩe na ruo rũrũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Itũkagĩra rũcinĩ ũguo tene nĩgetha kĩ? Tũkagĩra rũcinĩ ũguo tene nĩgetha kĩ? Nĩgetha tũthathaie Ngai na nĩgetha tũgoce Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩraga kĩroko gĩkĩ nĩgetha tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkĩraga rũcinĩ rũrũ tene ona ũtukũ tũgakorwo tũrĩ okuo tũkĩmathia ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩ hũre na hakaga kĩhonia. Mĩciĩ itũ nĩ mĩhũre na gũkaga kĩhonia. Ciana citũ nĩ hurunje na gũkaga mũndũ ũngĩcicokanĩrĩria. Atumia itũ nĩ ahurunje na gũkaga mũndũ ũngĩmatara. Athuri aitũ nĩ ahurunje na gũkaga mũndũ ũngĩmacokanĩrĩria. No rĩu nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai witũ nĩwe ũgũtũcokanĩrĩria ithuĩ. Mĩrimũ nĩ mĩrware na ĩngĩ nĩ yagĩte ndawa, na ĩngĩ andũ marerwo mainũke magakuĩre mũciĩ, tondũ kĩhonia nĩ kĩagĩte kuma kanua-inĩ ka andũ a Ngai. Tondũ andũ arĩa mangĩrũgama maharĩrie mũrimũ ũigue, ngwatanĩro kwao mĩciĩ gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wa gũtorania mbara cia mĩciĩ matirĩ naguo. Ũguo ti mbara cia gũthiĩ Judea mangĩtoria,
ti bara cia guthie Samaria mangitoria. Mwathani arogocwo. Uguo andu megũikara magegearĩte marorete marũthĩrĩirie. No andu othe nĩ ahihinye na andu othe nĩ atorie nĩ tondu wa ruo rũrĩa rũrĩ kuo. Mwathani arogocwo. No nĩ tũkumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ harĩ Jehova, na twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ ona marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba citũ cia kitchen, marĩa marĩ thĩinĩ wa bedroom citũ, marĩa marĩ thĩinĩ wa table room, marĩa marĩ thĩinĩ wa baranda-inĩ citũ. Tumbũre mehia maya ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũkwarĩria mũrimũ no tũigue no tige kũgegea ro tũrorete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia. Ũtũhũrĩte na mĩrimũ nĩkĩ? Na nĩ ũtwĩrĩire ciĩrĩro njega cia gũtũhonia mĩrimũ ĩno Mwathani, tondũ twĩra wa moko maku. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ibuku rĩa Thama, ũkĩaria na Isiraeli, ũkĩaria na Musa, nĩ ũmerĩire na ũhoro wa gũcokerithia maathani, nĩ ũmerĩire ũhoro wa kũhonania, nĩ ũmerĩire ciĩranĩro cia kũhonio mĩĩrĩ. Na tondu wĩ Ngai witũ rĩ, tũraga kũhona nĩkĩ? Tondu wĩ Ngai witũ rĩ, tũraharagana nĩkĩ? Tondu wĩ Ngai witũ rĩ, tũraikara tũgegearĩte nĩkĩ? Nĩ tondu wa waganu witũ, nĩ tondu wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũndũ nĩ oimagaraga gũthiĩ kũhunjia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũgakorwo gwaku mũciĩ ũtigire warũa, ũgakorwo gwaku mũciĩ ũtigire mbara, ũgakorwo gwaku mũciĩ ndũnatiga wathondeka. Nũĩ wĩ mũtumia ndũbatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ ũtanyitithanĩtie ciana ciaku na ũtaiguithanĩtie ciana ciaku, ũtarĩ na ngwatanĩro njega na mũthuri waku na mũtumia waku. Nũĩ ndĩ mũthuri ndibatiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ itanyitithanĩtie mũciĩ wakwa na ituigithanĩtie na mũtumia wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ĩratũma tũikare tũgegearĩte, tondũ mĩrimũ ĩno twamĩarĩria ĩratũririkania mũciĩ. Caitani agakwĩra no ririkane na ndonatiga wahe mũthuri cai, no ririkane na ndonatiga wathondekera ciana gĩa kũrĩa, no ririkane ũmũthĩ nĩ ũkwĩrĩtwo ndũgacererwo, na warora ũkona haiyana nĩguo ũrĩa Caitani arakũhunjĩria nĩguo kũrĩ. Ndũgĩthondeke njĩra nĩgetha Jesũ witũ agerere, nĩgetha tũhote kũnyita kanitha ũyũ wa Ngai, na nĩgetha tũhote kwarĩria kanitha ũyũ wa Ngai, tũhote kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩo, na tũhote kũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩratũma twĩ special wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma tuoneke ta tũrĩ goro mũno wĩra-inĩ wa Ngai na ta tũrĩ bata mũno wĩra-inĩ wa Ngai? Tũraga kwĩnyihia nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga Ngai ũregete Juda kũmũrega. Ũregete Juda nĩkĩ? Nĩ mawathe marĩkũ maya Juda enamo matũmĩte ũmũrege ithe wa matu-inĩ? Nĩ mawathe marĩkũ Juda enamo we Ngai wa igũrũ wonete mawathe maya no kona ndingĩiyũkia Juda? Mwathani arogocwo. Anga ngoro yaku nĩ thũrĩte Sayuni biũ, tondũ maũndũ marĩa ũreka rĩ matakĩrĩ maũndũ ma mũndũ wendete Sayuni, matakĩrĩ maũndũ ma mũndũ ũiyũkĩtie ũhoro wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kũhonia, hakaga kĩhonia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũhũrĩte na mĩrimũ ya ũtumumu, nĩ atũhũrĩte na wonje wa mĩthemba mĩingĩ, no nĩ hagĩte kũhonia, nĩ hagĩte kĩhonia, tondũ Jesũ Kristo mĩtũnda ĩrĩa arahũrirwo ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Tũgĩthiĩ kwaria ũhoro wayo, tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tũtirakĩaria gwitũ mĩciĩ, tũtirakĩaria matũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ Jeremia ũrĩa arenda gũtũruta kuma Jeremia 15. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩrĩra ũguo, nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo atĩ nĩ rĩgũcenjia ciakinya Jeremia 15 gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrorete kũingĩra ngoro-inĩ ĩno ya Jeremia, tũrorete kũingĩra ruo-inĩ rwa Jeremia, tũrorete kũingĩra ũrutani-inĩ mũritũ wa Jeremia. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ ekũhotithia, nawe Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ egũkũhotithia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atwĩke wega. Atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũhũre hakaga kĩhonia? Tũtũire tũcũthĩrĩirie kũgĩe thayũ. Mwathani arogocwo. Na haha nĩho andũ aingĩ marigagwo, na nĩho andũ aingĩ tũgũagĩra. Mwathani arogocwo.
no wende thayo wa nyumba yaku no meage, no wende wa thayo wa bururi no wage, no wende thayo thiini wa itura no wage. Bwana asifiwe sana. No ni tuturaga tucuthiriirie turore kana ni gukugia thayo. Uguo ni kurabatarania mbegu ya gukiririria, nigetha tuikare turuthiriirie turore kana ni gukugia thayo, nigetha tuikare turuthiriirie turore kana ni gukugia gikeno. Ndukae gwitigira wira-ini uria witiirwo ni Ngai. Thayo uria ingiathiriria thiini waku ni ndiwathiririe ngoro-ini yaku, nigetha uhote gukenia Ngai uria wagwitire. Ndukae gutungata Ngai ukenie andu, ndukae gutungata Ngai ukenie kirindi, tungata Ngai umukenie egiti-ini giake gio thingu na gio theru, egiti-ini gio thamaki. Mwathani arogocwo. Tutuire tucuthiriirie kugie thayo, no thayo nduroneka. Bwana asifiwe sana. No riri hatiri wega ona uriku wonekaga. Ona twacuthiriirie kugie thayo hatiri wega ona uriku wonekaga. Ona tugeterera ihinda ria kuhonio, ni twetagirira ihinda ria kuhonio. Bwana asifiwe sana. Na haho thikiririe muno na nindahagweta. Tugeterera ihinda ria kuhonio, no ni kugegeara gutheri kuonekaga. Twetagirira ihinda ria ciama, tukona maundu fituko. Twetagirira mahinda ma gutherio, tugakora tutiri atherie. Twetagirira mahinda ma kuhonio, tugakora tutirahonio. No Ngai nieranire ciiraniro ciake cia kuhonania. Ngai nieranire ciiraniro ciake cia kuhonia mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa yarwara. No tweterera ihinda ria kuhonio, na ihinda ria kuhonanio no kugegeara gutheri tukoragwo twi nakuo, no kimako githeri tukoragwo twi nakio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, Ngai witu ni atuhotanire, tondu ithui ta Jeremia ni tubatie ni kumbura mawaganu maitu. Niki kiratuma turarekereria kirathimo na gikaga gukinyirira andu aya Ngai? Niki kiratuma turaria utugi wa Ngai no gikaga gukinyirira andu aya Ngai? Niki kiratuma turaria kuhonio andu mahonio no kugegeara gutheri kuroneka? Jeremia ni ambiriria kwaria ruo rwake, ni ambiriria kwaria thina wake. Bwana asifiwe sana. Ni ambiriria ku feel pain utungata-ini na kigongona-ini. Ni hindi gukumenyeka Ngai wa Jeremia ni Ngai. Ni hindi gukumenyeka Ngai wa munabii Jeremia ni Ngai. Thu ikiendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. Wacuthiriria kugie thayo gatagati-ini gaku na muruguo gutiragia. Wacuthiriria kugie thayo gatagati-ini gaku na mutumia waku gutiragia. Wacuthiriria kugie thayo gatagati-ini gaku na thoni yaku gutiragia. Gatagati-ini gaku na aria muciaranirwo nao gutiragia. Gutiri kundu kuragia thayo. Mwathani arogocwo. Gutiri kundu kuragia gikeno, gutiri kundu kuragia mwihoko, gutiri kundu kuragwetwo kindu gikonekana. Bwana asifiwe sana. By the way, ona tukiugaga na tugitikagia utheru ni urabatarania, no thingu ni urabatarania thiini wa mucii. Wathiki na kwenyihaniria ni kurabatarania thiini wa mucii. Bwana asifiwe sana. Ndungikorwo ni wendete gwatha muthuri guo, ni wendete gwatha muthuri waku, no coke thiurugame king'ang'a-ini uhunjirie andu, ona ungitia mwaki ndungiuka. Na nikio twathomire thiini wa maandiko tukiigua ona thiini wa Jeremia o ino, thiini wa Jeremia 14 maandiko maturirie atiriri thiini wa 14 kamuri-ini ga 12, hindi iria mekwihinga kuria irio ri ndikaigua mukayo wao, tondu thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mutumia, thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi muthuri, thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Thiini wa nyumba yaku he kindu kiraga wi mundu wa Ngai. Ona wehinga kuria na kunyua utaigithanitie na muthuri ucio waku, Ngai ndegũkũigua. Ona wehinga na haha andu matiendaga kwirwo, ona ndehinga kuria na kunyua itaigithanitie na mutumia wakwa, Ngai ndekũnjigua. Bwana asifiwe sana. Niguo maandiko maroiga. Na mahoya maya marehage ki? Marehaga mwambururuko wa maundu, marehage mwambururuko wa muthiro, marehage o kugegeara gutheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Ati hindi iria mekwihinga kuria irio ndikaigua mukayo wao, ona hindi iria mekundutira ihaki ria njino
ona kana indo iria mahuthiire kundutira ri ndikametikira no ni kunina ngamanimithia na ruhiũ rwa njora na ng'aragu ona muthiro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũmenye kanitha wa Ngai ũkĩinainaga rĩ wambĩrĩirie kũinĩra itanda-inĩ, wambĩrĩirie kũinĩra table-room-inĩ, wambĩrĩirie kũinainĩra kitchen-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkorwo nĩ ũkũhunjia Judea ũtambĩte gũthondeka Jerusalemu. Ndũngĩkorwo nĩ ũkũingĩra itũũra rĩa Samaria ũtambĩte kũingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu no rĩhungure wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana. Tũtikae kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, kwĩnogia wĩra wa tũhũ, no Ngai ndaratũigua. Na nĩ maandĩko makonfirmĩte Ngai ndaratũigua, Ngai ndaratũthikĩrĩria. Tondũ arũthĩrĩria rona ũhingo ũrĩa wĩ table-room gwitũ, arũthĩrĩria rona ũhingo ũrĩa wĩ kitchen gwitũ, arũthĩrĩria rona ũhingo ũrĩa wĩ bedroom gwitũ, arũthĩrĩria rona ũhingo ũrĩa wĩ baranda-inĩ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akaga gũtũigua. No gĩkeno kĩa mũndũ gĩa kwĩringĩrĩria na gĩa kwĩigĩrĩra nĩkĩo kĩragucĩrĩria andũ aingĩ, tondũ maheni nĩmo magucagĩrĩria andũ aingĩ, tondũ maheni nĩmo magucagĩrĩria andũ aingĩ. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũtirikagwo na nĩ weheragĩrwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ona tũgeterera ihinda rĩa kũhonanio no gũtirahonanio, atĩ no kũgegeara gũtheri kuonekaga. Mwathani arogocwo. Wĩ hau ũrĩ, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, thikĩrĩria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ kwĩhia tũkwĩhĩtie Mwathani. Maithe maitũ rĩ mahũraga aciari aitũ twĩroreire. Maithe maitũ rĩ, Bwana asifiwe sana, moraganire na tũkĩmenya nĩ moraganĩte. Maitire thakame na tũkĩmenya nĩ maitĩte thakame. Maithe maitũ rĩ na aciari aitũ rĩ magĩrire ũhoi wa mĩhianano na tũkĩmenyaga nĩ magĩra. Mami witũ rĩ mahinyĩrĩirie baba witũ nginya magĩkua, na tũkĩmenya mami witũ nĩwe woraga baba witũ, nĩ kũmũhatĩrĩria na stress, nĩ gũtinda ũmũhatĩrĩirie. Na tũkĩmenya mami witũ nĩwe woraga baba witũ, baba witũ nĩwe woraga mami witũ. Mwathani arogocwo. Na tũkĩmenya waganu ũyũ wa maithe maitũ nĩ ũkĩte ũgatũkora. We nĩ ũyũ ũrĩa ũreretwo kwanyu, niwe ũĩ rĩrĩa mũrahatĩrĩria baba wanyu nĩ mũmenyaga, nĩ ũmenyaga rĩrĩa mũrahatĩrĩria mamu wanyu nĩ mũmenyaga. Na mũgacoka thĩinĩ wanyu mũthirimo-inĩ wa aciari acio nĩ ũciarĩtwo koima ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga kũrora nĩ ũrĩkoraga ũrahoera andũ na matirahona, nĩ tondũ wa ruo na kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ hena maũndũ ũtekĩte ũbatiĩ nĩ gwĩka. Mwathani arogocwo. Waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ tũkũmoimbũra tondũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ũreciria nĩ aciari aigana, nĩ atumia aigana, nĩ athuri aigana moĩ nyina arĩ mũragani, moĩ ithe arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia aigana mebĩrĩra matindĩkĩrĩirio kona-inĩ nĩ athuri ao, nĩ athuri aigana mebĩrĩra matindĩkĩrĩirio kona-inĩ nĩ atumia ao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana ciĩmbĩrĩra ikomete kaburi-inĩ nĩ tondũ wa gũthinikanio nĩ aciari, nĩ tondũ wa roho wa rejection, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo, nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũĩ ũrimũ ũrĩa tũkoragwo naguo tũtiĩtĩkagĩra kũhe aciari aitũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mũciari ona angĩkũhatĩrĩria ndũngĩmwĩra. Nĩ wega kũmwĩra ũmwĩre na haha mami tũtiragocithia Ngai, nĩ wega ũmwĩre haha baba tũtiragocithia Ngai. Nĩ ũrahatĩrĩria maitũ mũno, nĩ ũrahatĩrĩria baba mũno, nĩ ũrahatĩrĩria mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ mũno, nĩ ũrahatĩrĩria mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnyinyi mũno, no cio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tũmbũranĩre mehia maitũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai nĩ arabatara kanitha mũtheru. Ngai nĩ arabatara ngoro theru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ arabatara kĩgongona gĩtheru. Ngai nĩ arabatara mĩĩrĩ ĩno itũ ĩ mĩtheru, meciria maitũ me matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ni atumia igana managiria athuri ao mathie mathibitari matwarwo ni ciana ciao. Ni athuri igana managiria atumia ao matwarwo thibitari marorwo ni ciana ciao. Ni aciari igana manatiganio gitanda-ini mari arwaru ni ciana ciao na ciana hinya. Bwana asifiwe sana. Na tugacoka ni ithuĩ tũrainithia kwaya, tugacoka ni ithuĩ tũratongoria kĩgongona, no tigira wathinikania baba wanyu, utigira wathinikania mami wanyu, utigira wathinikania mũrũ wa nyũkwa mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Na ruo na thina watiga wa muthinikania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia tondũ nĩ tũrabatara kũhonoka. Nĩ tũrabatara kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrabatara kuga maundu maria tugereire thiini wamo. Ngai turekere maundu maria tuonete, Ngai turekere maundu maria twikite, Ngai turekere maundu maria tuiguite, Ngai turekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ airĩtu aigana maikaraga thĩ na manyina mao nigetha mahatĩrĩrie athuri ao. Nĩ airĩtu aigana maikaraga thĩ na manyina mao nigetha mahatĩrĩrie baba wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ anake aigana mathikagĩrĩria maithe mao nigetha mathikĩrĩrie mahatĩrĩrie aciari ao a atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mahĩtia ma kĩrĩa kĩratũma kĩgongona kĩa Ngai kĩage kũrũgama moimĩte kũraihu mũno. Jeremia akĩrũthĩrĩria kĩona ũndũ ũyũ nĩ waritũha mũno, nĩ wagĩa na ũritũ ngoro-inĩ yake, nĩ wagĩa na ũritũ meciria-inĩ make. Akĩra Ngai niĩ nĩ tũkumbũra nĩ tondũ na mawaganu ma maithe maitũ no maratũkinyĩrĩra. Nĩ kũrĩ waganu wonire ũgĩkwo nĩ thoguo no ndwetĩkĩrire kũumbũra. Nĩ kũrĩ waganu wonire ũgĩkwo nĩ maitũguo no ndwetĩkĩrire kũumbũra. Maitũguo nĩ wakũnyitire agĩgũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ no ndwetĩkĩrire kuumbũra. Bwana asifiwe sana. Na twahithĩrĩra ũndũ ũyũ tũkarũgama naguo kĩgongona-inĩ. Maitũguo nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩaga gwaku, thoguo nĩoĩ kĩrĩa kĩrĩaga gwaku, no ndũngĩtĩkĩra kuumbũra. Nĩ mũĩ kĩrĩa kĩrĩaga mwarĩ wa nyũkwa no mũtingĩtĩkĩra kũmũteithia. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa itũũra, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa makanitha, nĩ mwĩhithanagĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ o wothe. No Ngai nĩ atũteithie tumbũre nigetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nigetha tũhote kũrũgama wega mũgambo-inĩ wa Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Tũroimbũra mehia marĩa tuonete ma maithe maitũ, tũroimbũra mehia marĩa tuonete ma aciari aitũ a atumia na athuri. Tũkona na kaĩ haha baba haha nĩ ahatĩrĩrio nĩ mami, haha baba nĩ ahatĩrĩrio nĩ mami, haha mami nĩ ahatĩrĩrio nĩ baba. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ hena ũndũ ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ atũteithie na nĩ wega kũmarĩria na haha baba ndũneka wega tondũ ti kũrumana ũrarumana, haha mami ndũneka wega tondũ ti kũrumana ũrarumana. Bwana asifiwe sana. Nĩ atumia igana haha manaingatĩrwo athuri ao nĩ aciari ao a atumia. Ĩno ũngĩũria ti kaingĩ na kaingĩ aciari a atumia mahĩtũkagia ma brother in law kana son in law makoiganiaga, othe makoragwo marĩ ũru. Ti aingĩ moigaga tiega ena kĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mahikagĩra nakũu, akoiga nĩ ndahikire tondũ watwarĩra mamu wanyu mwanake egũkorwo akĩmũ-reject. Bwana asifiwe sana. Ndekũmwenda, ndekũmũiyũkia, ũkarigwo ndagũgwethera ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo mamu-rĩ endaga kũnjethera mwanake ũrĩkũ, baba-rĩ endaga kũnjethera mũirĩtu ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na roho wa rejection wambagĩrĩria hau. Ona waciara ciana ũgaciara kana rejected tondũ kambire kũ-rejectwo na gatarĩ karaingĩra thĩinĩ wa nda ya maitũwe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre na atũhotithie kumbũra waganu ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ wa rĩĩtwa rĩaku-rĩ twagũthaitha ũtige gũtũthũũra. Mwathani arogocwo. Twagũthaitha ũtige gũtũthũũra ona kana ũreke gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ngai ndũkareke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩthahio.
ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ ndũgagĩthũkie. Rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa Jeremia. Tondũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani, Bwana asifiwe sana. Tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, twagũthaitha ũtige gũtũthũra, tiga gũtũnyarara. No tũnyararwo nĩ andũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, tiga kũmena, tiga gũthũra athuri aya, tiga gũthũra atumia aya, tiga gũthũra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, tiga kũmathũra Mwathani. Ona tiga rĩrĩ Ngai, kũreka gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Andũ aya moĩ tũinamagĩrĩra Ngai wĩ muoyo, andũ aya moĩ tũtungataga Ngai, andũ aya moĩ twaragia ũhoro wa Ngai. Ndũkareke gĩtĩ gĩaku gĩthahio Jehova, ndũkareke hinya waku wage, ndũkareke riri waku wage kuonekana, ndũkareke ũtorania waku wage kuonekana. Tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũra Mwathani, tiga gũtũthũra Ngai wa igũrũ, tiga kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jehova, tiga kũirio ngoro nĩ niĩ mũthamaki wa thamaki, tiga kũreka herithĩke mũthamaki wa thamaki, tiga kũreka mũthuri ũyũ aherithĩke, tiga kũreka mwanake ũyũ aherithĩke, tiga gũtũthũra, tiga gũthũra andũ aku Ngai, tiga ndũgatũtiganĩrie Mwathani. Ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ ndũgagĩthũkie Mwathani. Ngai nĩ twarĩkanĩire nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ twarĩkanĩire Ngai nĩ ũrĩtũiguaga, nĩ twarĩkanĩire Ngai nĩ ũgũtũnyita guoko. Tiga gũthũkia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tiga gũthũkia ngwatanĩro ĩno. Jeremia akĩiyũrwo nĩ ruo, akĩambĩrĩria gũthaithanĩrĩra andũ a Ngai, akĩambĩrĩria gũthaithanĩrĩra bũrũri. Ngai ririkana, Ngai igua ruo, Ngai igua nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ririkana gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrĩa kĩrĩ na riri mũnene. Ndũkareke gĩtĩ gĩkĩ gĩthahe Mwathani, ndũkareke gĩthahio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũguo no tũririkane kĩgongona kĩa Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani, ndũkareke gĩthahio nĩ mũndũ, ndũkareke gĩthahio nĩ andũ, ndũkanareke kĩgayanio nĩ andũ, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nawe, ririkana riri na ũkaru waku Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa warũkanĩire na niĩ Mwathani, ndũkae gũgĩthũkia Ngai. Mũgambo ũrĩa ndaiguire waku Ngai, ndũkareke wage kũhinga Mwathani. Ndũkareke rũgendo rũritũhe, hũthĩrie rũgendo rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai, hũthĩrie rũgendo rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Hũthĩrie athuri aya rũgendo Mwathani, na atumia aya mahũthĩrie rũgendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũra. Tondũ wa ũthingu waku Mwathani rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũra. Tiga gũtũherithia Jehova, tiga kwaga gũtũcokanĩrĩria Ngai, tiga kwaga gũtũtongoria Mwathani. Nĩ tondũ wa riri wa gĩtĩ gĩaku, tiga kũreka gĩthahio. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ hinya, ndũkareke gĩthahio. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani, ndũkareke kĩgwatĩrwo nĩ andũ mĩgwate. Ndũkareke Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩkorwo kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri, ndũkareke gĩkorwo kĩrĩ kĩa bamĩrĩ ya Kuria, ndũkareke gĩkorwo kĩrĩ kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri. Nĩ ndarega mũthamaki wa thamaki, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku gĩkũgocithie, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku gĩgũtĩithie, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku Ngai wa igũrũ. Kĩrute wĩra ũrĩa wathĩrĩirio na kĩrute wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ithuĩ, nĩ tondũ wa magongona ndutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra ndutĩte, ndũkanareke gĩthahe, ndũkanareke gĩthate Mwathani, ndũkanareke kĩgwatĩrwo nĩ bamĩrĩ fulani. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, wĩra ũyũ Mwathani nĩ waku wĩgocithie naguo. Ndĩho kana itarĩ ho, Jehova ndũkanareke kĩgongona gĩaku gĩthahe, ndũkanareke mĩciĩ ya andũ aya ĩthahe, ndũkanareke mĩkĩre ya maũndũ ya andũ aya ĩthahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wa rĩtwa rĩaku Jehova rĩ, ndagũthaitha ũtige gũtũthũra, ndũkae gũtũnyarara Ngai, ndũkae Ngai wakwa Mwathani wakwa kwaga gũtũigua.
ona ndukareke gite giaku gio thamaki kia riri waku githahio, ndukareke githahio. Oguo niguo ndarugama ithenya-inĩ rĩa kũrũgamĩra kĩgongona gĩkĩ, ndukareke githahe, ndukanareke githahio, ndukanareke gĩatũranio nĩ families, ndukanareke kĩgayũkanio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndukanareke kĩage riri, ndukanareke kĩage thayũ, ndukanareke kĩage gĩkeno. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ ma family ya Nding'ũri, gĩtirĩ moko-inĩ ma family ya Kuria, gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ individual, gĩkĩ kĩgongona kĩ moko-inĩ maku, nĩgetha kĩohore arĩa mohetwo, nĩgetha kĩohore arĩa marĩ na ruo, nĩgetha twaria kũhona andũ makaga kũgegeara, makamũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na roho wa macindano, ndaregana na roho wa kĩhĩtahĩtano, ndaregana na roho wothe wa ũiru, roho wothe wa rũmena na roho wothe wa rũthũũro. Nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana ici. Aya nĩo wĩhokeire wĩra ũyũ, aya nĩo wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Manyue maĩ na moime gĩthima-inĩ gĩkĩ, na manyue maĩ mena ũhoti, kũrĩa kũhunĩtwo gũciarwo, kũrĩa kwagĩte thayũ kũgĩe thayũ, kũrĩa kũrwarĩtwo kũhonanio, nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya. O harĩa ũrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩaku. Ndanĩrĩra ndoiga kĩgongona gĩa Theophilus TV, gĩa Theophilus Church gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ngũtũũra njugĩte, noguo nĩguo ngũtũũra njarĩtie. Gĩtirĩ moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, arĩa mendaga kũgera ngoro cia andũ aya ngero, arĩa mendaga kũharagania meciria ma andũ aya, arĩa mokaga makungĩte na wara nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndetigithũkania na arĩa thunagogi ya Saitani, ndetigithũkania na arĩa metuaga Ayahudi na Ayunani na tio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũndeithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ gũkũ, andũ nĩ megũthiĩ na magũrũ mao arĩa monjete, itumumu nĩ ikuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga, twarie thenge nĩ ĩgũthenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no gĩtigũthahio na gĩtigũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgambo ũrĩa wa Ngai warĩtie, mũgambo ũrĩa tũiguĩte nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ ũtheru wa Ngai. Ngai twagũthaitha ndũkae gũthũũra niĩ, ndũkae kũmena niĩ. Ririkana ndĩ mũndũ na ndĩ wĩra wa moko maku, we nĩwe wanyũmbire na ndiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, ndigũgũtungataga ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgũkenagia na ndũkũgocithagia, no ndũkae kũmenera mawathe makwa, ndũkae kũmenera wonja wakwa. Ririkana nĩ ngũhingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire nawe, nĩ ngũtigĩrĩra rũũru rũrũ nĩ rwakinya kũrĩa ndĩrwerekagĩria. Irathimo cia thĩ no imore, ũtonga wa thĩ no ũmore, no matu-inĩ matikahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkumbũra waganu witũ Jehova, nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twagararĩte uge waku, no nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra tũririkane tu, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twaria kũhona, andũ aya nĩ marĩhonaga. Ndaria kĩrathimo nĩ kĩrĩkinyagĩrĩra andũ aya, ndaria kuohoka, andũ aya nĩ marĩohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa na ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra moko maya makwa mwathani, kĩrĩa ndĩrĩambararagia ũkarũthĩrĩria, no gacokia ihoya rĩakwa mwathani, tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũũra,
ona kana ureke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũkae gũgĩthũkia. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ riri, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ ũhoti, gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrĩ hinya. Reke kĩohore andũ aya kũrĩa mohetwo, reke hinya waku wohore andũ aya kũrĩa mohetwo, kũrĩa andũ aya mathinĩkanĩtio Jehova marute kuo, tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku, nĩ maiguĩte kiugo gĩaku, nĩ maiguĩte kiugo gĩaku kĩrĩa gĩteithĩtie ngoro citũ. Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũririkana, ndũkae gũthũkia wĩra waku, ndũkae kũreka wĩra waku haragane, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũreka kĩgongona gĩaku gĩthate ona kana gĩthahe, ndũkae kũreka wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ andũ aya ũthire, ndũkae kũreka wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ andũ aya ũhune. Ithuĩ tũtikũhunithia, nĩ ndarega mũthamaki wa thamaki, niĩ ndikũhunithia biacara cia andũ aya, ndikũhunithia mawĩra ma andũ aya, ndikũhunithia project cia andũ aya. Maũndũ marĩa andũ aya mambĩrĩirie nĩ nginya mangĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũgagĩthũkie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure. Mwathani arogocwo. Ngai ici cia maheni rĩ, nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ĩngĩhota gũtũma mbura yure? Nĩ harĩ Ngai o ĩmwe ya maheni ĩngĩurithia mbura? Gũtirĩ Ngai ũngĩhota kũharũrũkia mbura, gũtirĩ Ngai ĩngĩhota kũharũrũkia mbura. We Ngai wa igũrũ nowe uragia mbura. Gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota kũhonania, gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota kuohorana, gũtirĩ Ngai ya maheni ĩngĩhota gwĩka maũndũ manene. Nowe Ngai mũtũra muoyo nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ wĩgocithagia, nĩ wĩonithanagia, nĩ wĩtĩithagia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, ona kana matu mahote kwĩyũria mbura na mbura momene. Githĩ we towe ũngĩhota, we Jehova Ngai witũ? Tondũ ũcio we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. We nowe tũrĩcũthagĩrĩria, tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. Hatirĩ Ngai ya maheni, Ngai andũ ĩngĩhota gũtũma mbura yure, gũtirĩ ĩngĩhota kwĩiyũria matu, gũtirĩ ĩngĩhota gũcokanĩrĩria matu, gũtirĩ ĩngĩhota gũtũma kana matu meyũnge nĩgetha moire mbura. We nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe. Ngai wa igũrũ we nowe tũrĩcũthagĩrĩria, Ngai witũ we nowe tũrĩrahaga, Ngai witũ we nowe tũrĩambararagia, Ngai witũ we nowe tũrĩnenehagia, tondũ we nĩwe ũtũmaga mbura yure, nĩwe ũtũmaga riũa rĩare, nĩwe ũtũgitagĩra kũrĩ mathĩna, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkũnenehia. Nĩ tuorotetwo nĩ arata aitũ, nĩ tuorotetwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ marĩtie ndeto citũ njũru, nĩ matũcukĩte, nĩ matũbangĩire njama. No na kũrĩ ũguo Mwathani, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ririkana we nĩwe Ngai witũ, ririkana we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtũmaga mbura yure, we nĩwe ũtũmaga gĩkeno kĩonekane, we nĩwe ũtũmaga riri wonekane, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa mwene ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtangĩcenjia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtangĩgarũrũka. Mũthuri no akũgarũrũke, atumia no makũgarũrũke, ciana no ikũgarũrũke, nowe Ngai ndũngĩgarũrũka. Aciari no makũgarũrũke, arĩa mwĩtanĩtio nao no makũgarũrũke, ona manenda gũgũthinĩkania ũthire, nowe ndũngĩgarũrũka. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe ũtũmaga mbura yure. Twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, twakũnenehia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we mũhotani ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe, hotanĩra meciria maitũ na ngoro citũ. We Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, tũra ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Nĩ twakũnenehia rũcinĩ rũrũ, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia. We nĩwe ũtũmaga mbura yure, we nĩwe twoiga gĩtĩ gĩaku kĩriri, ndũkareke
tureke githahio gutire ngai ingihota gutungania matu nigetha yurie mbura gutire ngai ingihota kuhonania tiga we nowe wiki uhonanagia we ngai mutura muoyo gutire ngai ya mundu ingihota kwirigira kiama nowe ni uringaga kiama ritwa riaku rirotugira we ni uringaga ciama we ni uhotanagira andu aku nindakwambararia muno muriithi mwega nindakunenehia muno mwene riri we mwene thayo mwene gikeno nindagutugiria we uyuritwo ni thano tugi ngai kigongona kia matu-ini ndukae gututhura twaguthaitha utige gututhura ona kanore giti giaku gia uthamaki kia riri waku githahio ririkana kirikaniro kiria urikanire na ithui ririkana magongona maria twanaruta kigongona-ini giki ririkana wira waku uria turutite kigongona-ini giki ndukareke wira waku thatio ni mundu ndukareke wira waku thahio ni mundu ndukareke wira waku thahio ni family fulani ngai ndukareke wira waku thahio ni andu aria mohigireire maundu-ini ritwa riaku rirotugira nindakunenehia muno ngai wa iguru nindakwambararia we mwene thayo we mwene gikeno na mwene uhoti ndakwinyihiria muno ngiguthaitha rucini ruru ndugetikire guthura ndugetikire kunyarara ndugetikire guthikiriria mahoya ma Kalidei na Humenayo ritwa riaku rirotugira mahoya ma Ayunani aria manyitanaga moko makienda guthatia wira uria wambiriirie makienda kunoha wira uria urutite ritwa riaku rirotugira we ngai uiguaga we ngai ututhikagiriria we ngai wambagiriria wira mwega nindakunenehia rucini ruru nindakwambararia muno mwathani tunyitanite na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ririkana kigongona giki ririkana wira uyu mwathani tuhe uhotani ni tondu ni uritha ririkana wira waku ngai ndukae guthuranie ndukae guthura atumia aya ndukae guthura athuri aya ndukae guthura anake na airitu na ciana nyinyi ndukae kumathura ngai ndukae kuriganirwo nio ndukae kwaga kumaigua ndukae kwaga kumetika na riria ngwaria uhonio ndi kigongona-ini mwathani reke uhonio ucio kamakinyirira reke matige kugegeara riria ngwaria kirathimo reke kirathimo giki kimakinyirire we ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki we uyuritwo ni tha we uyuritwo ni riri we uyuritwo ni hinya we ugocagwo guku thĩ guothe na ukagocwo matu-ini nindakwambararia muno nindakunenehia muno nindagutugiria muno we ngai wakwa we gikeno giakwa we thayo wakwa ndukae guthuranie ndukae kurora maonja makwa ndukae kumena athuri aya ona atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ndukae kurora maonja mao ndukae kurora uhuthu wao tuiguirire tha mwathani ndukae gututhura ithui nituthuritwo ni thi nituthuritwo ni aria tuikaraga nao nituthuritwo ni aria tuturanitie nao nowe ndukae gututhura ngai ndukae gutumena mwathani nitwanaririrwo nitwanathinikanio nitwanokirirwo nitwanenda kugayukanio nowe wi ngai ndukae guthura we ona ingimenwo ni aria twitanitio nao ona ingimenwo ni ciana ona ingimenwo ni mutumia na aria tuciaranirwo nao ona ingimenwo ni aciari ndukae guthura we ngai niherete mawihia na mawaganu makwa niherete mawihia mathuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndukae gututhura ngai ndukae gutunyarara mwene riri ndukae gutunyarara mwene uhoti ndukae gututhura ngai witu ririkana wira uyu kiumbe ni tondu aria matari na hinya ni tondu aria nyotu githima giki manyue manyotoke aria thahu mathahuke aria hunu mahunuke thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru na aria arwaru mahone matekugegera thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ndario honio thiini wa atumia aya ndario honio thiini wa athuri aya ndario honio thiini wa anake na airitu na ciana nyinyi ndaria kirathimo giaku mwathani wira uria wambiriirie ndwinino wira uria wambiriirie ndũgũthira
kirathimo kiria marathimite nakio matietunyukithio ni ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndakwambararia na ndagutugiria, ni ndakunenehia muno Ngai witu, ni ndakugoca muno mwene hinya, we mwene uhoti, ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru, wigocithie na wionanie. Ruta wira uyu ari we, rugamia kigongona giki ari we, ruta wira waku ari we. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya, ritwa riaku ni riri uhoti. Kiugo giaku gutire hindi gigucenjia ona kana gikugaruruka, na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Giaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Uhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Akĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithũaka mũguragĩria
twamanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
rwakwa rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makiragĩrĩria gũkirĩrĩria twĩragwo nĩ kũrehage thogora maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ mahinda-inĩ ma mathaithana na twĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai, na reke ngwĩre nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mĩthenya na ciathĩ na ciumia na mĩeri, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma gũthaitha Ngai. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetĩkĩra gũkirĩrĩria ona nyĩmbo icio ciothe igĩthiĩ na mbere. Nĩ nyendaga kwamba kũ-meditate ũndũ kuma kũrĩ Ngai na gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩgetha ndikae kwaria ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho kana ũndũ ũrĩa itaiguĩte. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko matwĩra Ngai ũyũ nĩwe Ngai na nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, nĩ gũkorwo we nĩwe Jehova wĩkaga maũndũ mega. We nĩwe Jehova wĩkaga maũndũ motugi mothe, nĩwe Jehova wĩkaga maũndũ macio mothe. Ngai ũcio nĩwe wĩkĩte maũndũ mega motugi, na Ngai ũcio nĩwe ũtũmĩte ũkirĩrĩria waku wonekane na ũhotani waku wonekane. Ũngĩona ngũhe thiri, mũngĩona nĩ twekĩra rwĩmbo rũmwe 2 3, koragwo wĩ mahoya-inĩ. Ti ihinda rĩa kwambĩrĩria wĩra, ti ihinda rĩa kwambĩrĩria gũchat, nĩ ihinda rĩa gũkorwo rĩu wĩ mahoya-inĩ mũno, tondũ nĩ ihinda ũkoragwo hetwo nĩ Roho Mũtheru rĩohoere ũndũ ũrĩa ũbatarĩte, ũrutũrũre ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũigĩrĩre metha-inĩ ya mathaithana. Na ndakũrire metha ya mathaithana nĩno nĩyo Ngai atũhete. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai. Na ũngĩtĩa kĩgongona o gĩothe nĩ gĩkwaragĩrĩria, ũngĩtĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩkwaragĩrĩria, ũngĩkĩnyarara gĩtingĩkwarĩrĩria. Ona ũngĩtinda ũngiuga hau andĩkĩte na capital letter kĩgongona njarĩrĩria, gĩtingĩkwarĩrĩria ũkĩnyararĩte. Ũngĩnyarara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, ona ũngĩtinda hau gĩtingĩkwarĩrĩria na gĩtigakwarĩrĩria, ona ũngĩhoya ũturumithĩtie mũtwe, tondũ macio nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Mũrĩithia atĩagwo nĩkĩ? Kĩgongona gĩtĩagwo nĩkĩ? Ngai atũiguaga nĩkĩ rĩrĩa tũrathaithanĩrĩra kĩgongona-inĩ? Nĩ tondũ nĩ hakoragwo na divine connection ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra Ngai ndakareke, Ngai ndekũreka gĩtĩ gĩake kĩrĩa kĩrĩ riri gĩthahio. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ riri, Ngai ndekũreka gĩthahio. Itĩ ici nĩciĩriragĩrio mũno nĩ andũ aingĩ. Gĩtĩ gĩkĩ njikaragĩra haha nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ a mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩnene gũkĩra gĩkĩ, kĩrĩa kĩrĩ riri na kĩrĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana.
kia Jehova Jire, na nikio muri akoragwo ikarite guoko-ini kuorio. Bwana asifiwe sana. Ukiririria giti giki giakwa wiciragia uria kunjambia, uria kung'aurania, uria kunina, ta ni itireririganirio. Ni kuri andu mareririria giti kia gavana, no nginya riu ucambie gavana ucio wiho. Ni kuri ureririria gia seneta, no nginya ucambie seneta ucio wiho. Ni kuri ureririria kia MCA, no nginya uhure MCA ucio wiho na miario. Uguo niguo guthiaga. No giti kia Ngai kiria kiri riri, giti kia Ngai kiria kiri keno, Ngai ndekureka githahio. Bwana asifiwe sana. Ici citu ni ithahaga to tutiikaga uria Ngai witu endaga, tutiikaga kuringana na maandiko ma Ngai. No giti kia Ngai witu gitie thaha, giti kia Ngai witu gitiguthaha ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Maandiko matwira atiri kamũra-inĩ ka 20 nigetha turikiririe, ni hari Ngai ona imwe ya maheni ya andu aria matakui ingihota gutuma mbura yure. Gutiri Ngai ya maheni ingihota gutuma mbura yure, ona kana matu mahote kwiyuria mbura momene. Ngai gutiri Ngai ingihota gutuma matu meyurie mbura momene. Gutiri Ngai ingihota gutuma matu methunge meyurie mbura momene, tondu Ngai cia andu ni Ngai. Ngai cia andu ti Ngai. No Ngai uria we ni Ngai mutugi. Ngai ici ciehokagwo ni andu cia mihianano ti Ngai. No Ngai uria twihokete ni Ngai mutura muoyo. Bwana asifiwe sana. Ati ona kana matu mahote kwiyuria mbura momene. Matu matingihota kwiyuria mbura momene. Matu matingihota kwiyuria mbura momene ariu na ari ithe witu. Matu matingihota kwiyuria mbura. Matu matingihota ona ngegeria. Hallelujah. Na mbura ni ya kirathimo kia Ngai. Githe we towe ungihota, we Jehova Ngai witu. Ngai tondu nowe ungihota mawiko maya ri, tuiguirire tha na ndukae kurakario ni ithui. Ndukae kuirio ngoro ni ithui. Marakara tiga Jehova tuiguire tha. Ni tutaukitwo tukamenya gite gitu nikio ite ici citu nicio irwagirwo. Giaku nginya daimono ni yitigirite to ni gite kire riri, ni gite kire hinya, ni gite kire uhoti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Matu matingihota kwiyuria mbura momene. Matu matingihota kwiyungania meyurie mbura momene. We Jehova nowe ungihota gwika maundu maya. We Jehova nowe ungihota tondu we niwe Ngai witu. Na we tutuite matua mega na marumu ati we niwe turicũthagĩrĩria. We niwe turiambararagia. We niwe turitũgagiria. We niwe turinenehagia. Mwathani arogocwo. Tutigutugiria family citu. Tutigutugiria royal families. Tutigutugiria families iria igweta. We niwe turicũthagĩrĩria na niwe turitũgagiria. Mwathani arogocwo. Tutigutugiria andu aria mena mwiri na thakame. Tukwambararia Ngai witu. Tukugoca Ngai witu ni tondu we ni mwega na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Tondu ucio we niwe turicũthagĩrĩria. Ni gukorwo we nowe wikaga maundu macio mothe. We Jehova niwe wikaga maundu macio mothe. Nikio turakwambararia. We Jehova niwe uhonanagia. We Jehova niwe uragia mbura. We Jehova niwe tuhotanagira. We Jehova niwe tunganaga na mabataro na meririria ma ngoro citu. We Jehova niwe urungaga wira waku. Nikio turagucũthĩrĩria. Tuhota kuruthiriria family imwe tugoithie. Tuhota kuruthiriria muthuri atugoithie. Tuhota kuruthiriria mutumia atugoithie. Tuhota kuruthiriria mũriũ wa mwene muciĩ kana mwarĩ wa mwene muciĩ atugoithie. No we Jehova twagucũthĩrĩria ndũngĩtũgũithia. Na ndũngĩtũtiganĩria rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tondu ni ihinda rĩa gũtaũkwo, ni ihinda rĩa kuga
atĩ we Jehova nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria, we nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Ona Mika akiuga thĩinĩ wa Mika 7, niĩ hakwa-rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, ndĩrĩetagĩrĩra o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, ndĩriumbũraga o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa. We Ngai wa ũhonokio witũ nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩcũthagĩrĩria, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩgocaga nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩwe ndĩrĩanagĩrĩra ngoiga wĩ mũtheru, nĩwe ndĩrĩambaragia ngoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai wa ũhonokio wakwa, Mwathani arogocwo. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya na ndũkanage kwaga thayũ. Cũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio witũ, nĩ tondũ nĩ mwega na ningĩ nĩ watha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũhinge chapter 14. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atwĩhokera, rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa chapter 15 kwambĩrĩria verse 1. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na tũtanarĩkia tareke tũcoke na hanini na thutha Jeremia 14 kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia-rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova, amu makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Nĩ twana kũhutatĩra Jehova, nĩ twanoima njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩ tũkũhutatĩire. Makũhutatĩra marĩa tũkũhutatagĩra nĩ maingĩ, ona nĩ tha wĩnacio na ithuĩ, no nĩ twoimbũra mũthenya wa ũmũthĩ, twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Makũhutatĩra nĩ tũkũhutatĩire maingĩ, nĩ twĩhĩtie maũndũ maingĩ, no Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũthoma chapter 14. Jehova tũgereire o maruo-inĩ, tũgereire mathĩna-inĩ, ona twĩkĩte maũndũ me magigi. Watũhotanĩra chapter ĩno Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twarĩkanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ngĩmera tũgĩkinya Jeremia 15 nĩ kũgarũrũka, nĩ gũkorwo na maũndũ maritũ, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũguo nĩ twamenyaga nĩ tũgũkorwo tũgerete mwaki-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũgerete ruo-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũgerete kĩgeranio-inĩ, no ndũkareke tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, mĩtherio mĩtungate no mĩamũre. Ndahitha ũtũũro witũ guoko-inĩ gwaku, ndahitha ũtungata witũ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe Mwathani, na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo na ũrutani waku Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, naguo wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu maku mbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia Mwathani, andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndatua matua mega ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndanengera na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, aya wahonokia rũciinĩ rũrũ, maririkane no meke wega. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Eherio hinga thĩinĩ witũ, eherio hinga thĩinĩ wao, na ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Aya makumbũra nĩ ũkamoimbũra igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoana twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũiguĩte mũgambo wa Ngai na akaũhingia na akaũrũmĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai, thayũ na gĩkeno kĩrogĩa hamwe na inyuĩ.
tuheo rwimbo mutikahumbwo kanua na ihaki irai andu othe Jehova nĩ mwaki nigetha tucoke tuge wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. Jose Gateri tuhe rwimbo rũu. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Haleluya. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ irogĩa na inyuĩ iroikara na ithuĩ na iroikara na inyuĩ nĩ
rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndamwendithĩria mahinda mega mena Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe ma Saitani, na ndamũtigithũkania na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, magongona marutĩtwo igũrũ rĩaku, wĩra mũru urutĩtwo igũrũ rĩaku, ndagũtigithũkania naguo. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ĩĩ yaku reke ĩkorwo nĩ ĩĩ, aca yaku reke ĩkorwo nĩ ca. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhumbĩre mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai. Ti rũcinĩ tũkehumba ũũ, hwaĩ-inĩ tũkehumba ũũ. Mwathani arogocwo. Rekei twĩhumbe nguo ĩmwe ya ũhonokio ya kũgocithia Ngai witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, mathaa-inĩ ma thaa 2 nginya mathaa ma thaa 4, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kanitha witũ wa kanana. Na nĩndĩrona atĩrĩrĩ, ona haha andũ no maroria ciũria cia kanitha wa kanana. Nĩnjũĩ nĩ haritaritũ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku,
matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-iria thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV.